Gũkĩana ta mũnene. Gwetereire ũria nũ. Wega nĩ tondũ wa gũkorwo no kuria namba yakwa. Rĩu rĩ, angĩkorwo he kĩndũ kĩritũ reke ngwĩre. Nĩ mũrigo ũtaraigĩka thĩ. Na mũrigo ũrĩa wĩ gwakwa ũcio ndũrahoteka kũigĩka thĩ. Nĩ tondũ rĩu rĩ, gũtamenyekete kĩrĩa kĩoragire mwana nĩ mũrigo mũritũ mũno. Na ngwĩciria nĩwonire ũrĩa kairĩtu kau na nyina megũkanĩrĩra. Rĩu tũrakĩbatara ũtheri. Mũtigĩte na kaũndũ ũrona kanini hihi mũgĩte nako kerũ. Mũtikĩgeria gũkĩhĩka. Nĩgetha gũkĩgĩa thayũ na makĩhote gũkĩhorera. Nĩngweterera. Thengiũ mũno, kĩrutanĩriei. Nĩgũkĩnjĩra. Okay, thank you. Goodbye. Wĩra mũritũ mũno. Twara mwana wa nini? Nĩkwega mũno. Nagũtuithie wega? Ũroneka ũnogete. Rĩrĩa uma atĩa? Ndĩrathiĩ na ũru. Mũthenya wakinya tene kana tumana jamu? Mũthenya tumana jamu atumire tene. No, ndoka. Ndĩna ũndũ ndĩrenda twarĩrĩrie. Mũndũ marĩkũ? Nyambo mũtumia wakwa. Ũramaanisha Dina concern ya huyo kwetu ukimutreat nyumba-inĩ ndokorwo yani timũkuona na njĩra njega. Kuma hĩndĩ wahikia na nĩ kwendete nĩ wanya mũirĩtu mwega mũnini wetagwo Grace. Rora haha mũirĩtu wandahire gũkũ ti mũthomu akinyire gĩathĩra ĩguo ti mũthomu ũhoro wa gĩthomo na gwaka mũciĩ wakwa cirokanĩka reke niĩ ndendaga mũtumia reke ori mũndũ ũyũ no ngĩmũtiga wĩra-inĩ waku ndangĩmũtwarithia mũndũ ũyũ naguo mũgĩthiĩ wabici handũ nĩguo tũgetwo gĩtĩo ithuĩ nĩwona thoguo ena reke nyingĩ nyumba nyingĩ cia gũkomborithio ano mũiga hau wabici ndangĩhota kwĩra andũ yarega no rĩu rĩ the factory mũtumia wakwa na kwaga gwake gwa gĩthomo ndirakũhe kĩhoto gĩa kũmwarithia ndirakũhe kĩhoto gĩa kũmwarithia na we nduonaga nĩ wateithĩrĩria tondũ hĩndĩ ũkũrehe mũirĩtu ũtarĩ watũrathi witũ rĩ uga tũthambithie gũkũ imatũra ũtũrehere mũirĩtu ũtarĩ nginya na gĩthomo niĩ na njambaga mũno thimana na karaũ ndũragio atĩrĩrĩ ĩkeni wangu kahingĩrio ndũrĩ na choice hithi na mũtumia wakwa and you have to respect her. Gĩtĩo rĩ ndĩmũhete niĩ na ũrĩa anaweka wega kwathie ndeto icio niĩ ndĩrakota reciria atĩrĩrĩ ũtangĩera Grace mũirĩtu mwathomaga hamwe ũrĩ mũndũ graduate wa thikĩrĩria mwana wakwa ũrĩ mũndũ wa university Grace wa university Grace baba wena mawĩra manene Grace mwene na wĩra mũnene ĩno ũtangaria mwana ũcio atwara rĩu ũramũtwarĩrĩra na Grace na kĩrĩa ũrĩ ũrenda faithfully wĩra nĩ ũtete mbaũ ũtangĩtĩkĩra kũhe gĩtĩo decision yaku niĩ nĩngũhete gĩtĩo nĩ ndakũgũthia pili na mũtumia wakwa Grace nĩtwarĩkanĩire tondũ Grace ti mũirĩtu ũngĩtuĩka mũtumia wa mũndũ nĩkĩ mĩtugo yake ũrĩa ekuaga we mwenyewe ti mũirĩtu ũngĩtuĩka mũtumia wa mũndũ mĩtugo yake ĩna kĩ niĩ nĩndĩmũĩ
na ati bata o mukiririe Grace nyina Grace twaikanire uria wi thini thikiriria uria wi thini wa muturira wakwa ni kingi reke ngwire we no watumire Grace ikayuni tando hindi wa muhiteirio githio kigurehe muiki ungi hau no wateire makinya nona na mwiri tucio nginya githio guo ni ndimwendete na ngoro yakwa yo ni ngodorio ma uте mutumia utao ni ndio nikieka guko ni ndimwona ari go gutahika urehe Grace mucini ugie na thayo na gikeno ori we nyamba kama yako ya batiri sukari we iguru uga nyamba taka sukari niki hawa atigihotekeka tondu wa mbere ekegwire niwe mwendo wakwa mundu ni aterethaga kana ukagwa kana mwiko ukaunika na tiwo mwisho wa kuiga ngima no ucenjie nduri mucerere mwana wako Aya, oire que copio de uno que no hay que desayuno. Venga. Traemos. Sabe que la mujer pues ahí todo lo que el copio está ahí le hago cuidado. Que me queda sai. Deuri, era que está cuidado. Hay copio no sai traño. Tu queda sai. Queria como Ma, Nirosi. Necrosai. Come in. Ay, ora no sini. No. Karibu. Ni mahali nyosha hivi. Nago. Okay. Ikala harana tunyo amwe. Asa ona dina haraka. Tondu na he maundu mangi guthia gukirikagia ndakorwo ngirehe riboti kuringana na uthuthura turagikire kingi uhoro wa mwana na uthuthuria kana kiraimania na gikuo kia mwana thutha wa uthuthuria woneka ri gikuo kia mwana kironekanie ni gusuffocate Suffocate. Nego suffocate. Hey, kuwa ngatia. Ogwene kuwa atia. Niko maanisha niko higwara higirwo manio kanwa. No ndamwire. Kuwa moragania mugo. Ogwo mwana niko. No. Wai kwa maundu maria meguko. Kaireti. Ukiri maundu mehithaga. Ndi wikara thi. Ndoi kwa mwana. Kana tusirio horoso. Ogwene wika atia. Kuhigwa manioro na kanwa. Ori uthie guthie udagita gwakwa. Toti wikayo kana moragani. Moragani. Horoso ni kwa Kasusu wako. Acha. Tomona ni. Ni mwanzi yake. Karate. Do. Rake boho. Amho. Kai, ola boko. Dige kara boko ego ku. Karate. Horoso. Ne kwaje horoso. Otire. Eko. Watu kila ndio komanyaka. Watu Mwana mwana wekate akora when what you got woko no dire atru ko rala ona no vie ikarade keti Orone kweruta. Niki, kidalo le ando. Orone kweruta. Le ando, ro nyuele. Nyuele tone kumura ngale, bora nino.
Kati hapa tuongee. Ndaugire Grace ni wako. Ndio wikara hau uhoro cio. Kwanza ukakwaria Grace ni wako mundara. No kuna Grace sio wako. Ora musteka hando. Wewe na wako tigana na mjini. Pakile wako. Mewa. Wewe kule kwaka. Wikara.